Kiumia kihituku mĩario gatagati ka AMEMBA kamĩtĩ-inĩ ya mĩario mwena wa Kenya Kwanza na AZIMIO nĩyonekanire gũkorwo ĩkĩoya mwerekera thutha wa mũmbunge wa Eldas Adan Kinan kwĩyeheria kamĩtĩ-inĩ ĩno na kũrũmĩrĩra ikinya rĩrĩ ngwatanĩro ya AZIMIO ĩkĩrũgamia mĩrũrũngano yao. Na rĩ thikũ cigana na kuma hĩndĩ ĩyo mwena wa AZIMIO rĩu ũrauga hatirĩ makinya makinyũkĩtio ma gũkinyanĩria mĩario ĩno, makiuga Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩheana itũmi itarathira cia kũhotomia mĩario ĩno. We acted in good faith to call off the demonstrations last Thursday because Kenya Kwanza had approached us and said that they were ready now for talks. Kũringana na mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila ODINGA, ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ndĩrahe mĩario ĩno ũritũ ũrĩa ũbataire na magĩthiĩ na mbere kũmĩhũthĩrĩria we na arũmĩrĩri ake nĩmegũcoka barabara. But we did act in good faith ourselves because they said they were serious. Now we are seeing signs of reluctance. We're seeing signs of reluctance now. All members of the other side are not available. They don't have a quorum to begin the discussions and so on. Kiumia kihituku bũrũri wa Kenya nĩ ũrageneirwo nĩ atongoria aigana ũna kuma nja wa bũrũri, arĩ nĩ hamwe na Prime Minister wa Japan Fumio Kishida, mwandĩki mũnene ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa kĩmabũrũri Antonio Guterres, Raila akiuga icera rĩa atongoria ya gũkũ bũrũri-inĩ rĩa gũkorwo arĩ rĩo rĩrarĩ gĩtũmi gĩa thirikari rĩa kũhinyĩrĩria AZIMIO marũgamie mĩrũrũngano. We knew that the real reason why they're doing it is because they are expecting the visitors were coming into town, and they did not want demonstrations at that time. Mũtongoria wa ODIA rĩu ahete mwena wa Kenya Kwanza nginya wagatatu kiumia gĩkĩ gũkorwo manjĩrĩirie mĩario ĩno kwaga ũguo makanja ũiguano ũrĩa ũrĩ ho. We have given them today and tomorrow. We have said that the talks must start in earnest on Wednesday. And if their delegation is not ready by Wednesday, we will treat that gentleman's agreement as cancelled. And we will then now explore other options available to us. Kũngĩkinya mĩario ĩno ndĩgũkorwo na umithio rita rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rita rĩa kerĩ mĩario ĩno kũringa ihiga kuma rĩrĩa President William Ruto na Raila ODINGA maiguithanĩirie mĩena yerĩ kũgĩa na mĩario nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mateta ma ngwatanĩro ya AZIMIO la umoja. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.